Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuna igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Roro ni rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River, neno ni Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ, ĩno nĩ taũni ya Malindi, na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha ni mita igana ria 50, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyo na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani ni waya ukawigwatire ng'undu. O ni mundu wagurire na akeiga mburi, onawe no ugure na ureithie mburi.
nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Kwa ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri Theophilus Plaza mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu ni Salome, ule ndamwiragira twi kuria Malindi. Ataitwo ni Ciriko. Karibuni. Karibuni sana. Huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ino ni Awalis Muigai wigwatire title. Thank you so much. Itokena todo wa kuingia kiriko. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ino ni Joel Karanja. Niwe wayo. Thank you muno ni gutwihokera. Thank you. Thank you. Richard niwe wayo. Yes, thank you. Thank you muno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wigwatire title. Asante. Thank you muno. Nĩ twarekereria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ondo yaku gũkũ kwa mũrata wa Ngai Limited. O torĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ igara rĩa 50. Ngai akũrathime. Mũgĩkũyũ augaga ndũgũ nĩ makinya marĩa tũrenda mambĩrĩrie o ũũ wega gũkũ kwa mũrata wa Ngai TV. Woka nĩ mohoro. Walimu tayari mimi nimepanga walimu, tumeajiri walimu 76,000. Those were not demonstrations. That was theft. Haha tũrĩ maigagĩrĩra ratiri-inĩ tũkahinya marĩa marahanĩka hatarĩ kuogora ona kũrũria cumbĩ. Kalonzo atapisha baadaye. Sisi sio wajinga tukiwa wamevu. Hakuna mtu atatundanganya kwenda kona kona tutoke kwa serikali. Makĩria ma ũũ guoka nĩ ũteti. Tulipigia Rais William Ruto. Tulijua yeye si Mkikuyu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo na ni wa Kenya, tukampigia kura. Wojoria. Trade between Kenya and US is crucial and critical. US is, I would say, our 4th or 5th largest market in terms of export. Uthii na utongoria wa bũrũri. In all the other arms of government, there must be concerted effort in regards to the existential threats that we have in our economy. Honorable Speaker, one of them is debt. Ona mathako. Garnacho's cross. Tũrĩ makĩragĩra o haha thĩinĩ wa metha-inĩ itũ ya mohoro thĩinĩ wa mũtambo waku wendete wa mũrata wa Ngai TV kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa rũthiomi rũrũ rwahunja. Mũndũ gwĩtwo Jeremia akĩenderio mũgũnda nĩ cousin yake. Jeremia 32 akiuga kũndũ gũkũ nĩ kũrĩgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda nginya ya mĩthabibũ. Mĩthabibũ ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma gĩthaka ma kũndũ guothe. Ĩno nĩyo mĩgũnda ĩrĩa ĩ Malindi. Mwĩharĩrĩriei mũgĩe na mĩgũnda mĩrathime nĩ Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Gũkũ guothe mũrona nĩ tũkũmwenderia o ploti nĩ 190. Arĩa megũka mbere andũ 5 tũkũmahe na 150 offer.
aria twina guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190 no aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wamboi. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni ndiho na ndina thayo wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na ngakena ni kumenya Jesu ni athurite na akanyamura na ngatua matua mega na marumu ma kuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai. Ngatua matua mega na marumu ma kurumirira kirira kia Ngai witu kiria gitaikagia mundu irima, kiria kirutaga mundu waganu-ini, kiria kirutaga mundu mehia-ini, na ngetikia Ngai witu ari hamwe nani. Wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai. Na murata wa Ngai ni kuga gwika maundu maria makenagia Ngai, gwika maundu maria makenagia murataguo, kwaga kuna mathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu ni tukwaria to tutikirigaine, ni jumwe na ndeto mwena cio murenda kuhe munjigeire, na ni ndina rwimbo ndina ruo, ndina rugano ndina ruo, ndina uhoro ndina guo, na wothe ni witu tukuigirira metha-ini ino. We thagathaga rugano rwaku, uthagathage uhoro waku, uthagathage uira waku, na ni ndamutariithie uhoro wa murutire wa uira uria rabatarania mahinda maya, ni tondu ni wega kwimenya na gwitaukwo. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Wi mwagiriru Ngai mahinda-ini mothe, Jesu kigongona githeru. We niwe Ngai uria uri hinya, na niwe Ngai uria urorete kugira kanitha. Ni thengio Mwathani. Titheru guka kwa muru wa Ngai kwi hakuhi. Titheru kanitha irorete kuyukio, turorete ihinda-ini ria rapture. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite ngoro ici itu. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite meciria maitu. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite hekalu ino itu. Tukoiga tutigwitukania na mawaganu mathi, tutigwitukania na mawaganu maria makuiragia ngoro, na tutigwitukania na mehia mari uthuire. Wi Ngai. Ni thengio ni kunjitikiria gukorwo njikarite thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotithia ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ni thengio ni gutuma tuonane na ariu na ari a ithe witu aya Mwathani muthenya wa umuthi maheritwa rieru riobatithio umanite na kuri Roho Mutheru wa Ngai, na nigetha muthamaki wa thamaki, nigetha mwene uhoti na mwene thayu, Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, umagitire no mamenyerere no maruirire. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera mahoya ma hwaini, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo muno. Ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi,
aya uthurite no kamura mahinda maya ma marigiririo niwe oi kiria wonete thiini wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nigetha mathure no mamure aya matigwitukania na maundu maria Ngai kigongona kiama uregete aya meguikara kiugo-ini giaku meguikara njira-ini ciaku meguikara wihokeku-ini waku aria matengeranagia na miri no itu mamenine gutire hindi makamiona onio meguthira na magwothi thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ihinda ni ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo kiugo giaku giki kiethagira njira muthenya no tuku kiethere njira wira waku uyu urwagirira no kauhotanira Ngai kigongona kiama wonanie hinya na bata wa wira waku na wega wa wira waku no tugi wa wira waku Ngai wakwa mwathani wakwa ihinda ni ikinyu thino yothe ikugaruruke ariithi makugaruruke kirindi giothe gikugaruruke no aria mariaku nimekurugama utugi-ini waku Ngai Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ihinda ni ikinyu riria ona aria theru mahitithitio riria ona aria thingu mekuhumbwo kanua na ihaki riria waganu ukwendio na mbeca no gurwo na mbeca no Ngai tondu wi Ngai honokia athuri honokia atumia honokia anake na iritu ona ciana nyinyi ihinda ni ikinyu riria kanitha waku urahakanĩrĩrwo wage kiene na ikundi iria cie mbeca nyingĩ mũno mwĩtĩo mũingĩ mũno mwĩgano mũingĩ mũno mwĩono mũingĩ mũno cikeona tarĩ cio Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ ti cio Ngai ici ikundi ng'aũranie mũrĩithi mwega na wigocithie mwaka utanakomanĩra na tondu ni uri tha muthamaki wa thamaki tuiguirire tha ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndakihitha thakame-ini theru ya gaturume ndakihitha thakame-ini theru iri raitikire mutharaba iguru kigongona gia Theophilus Church ndagitheria na ndakiamura na thakame theru ya gaturume tikoinainio nĩ thĩ tutikiinainio nĩ ũtonga ũrĩa ũrĩ kuo tũrainainio nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ Jesu mũthamaki wa thamaki mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe mwene kĩgongona gĩkĩ ũrakĩgũrire na thakame nĩ tondũ wa tha ciaku ũrakĩgũrire na ruo na thũmbĩ ya mĩigua nĩ tondũ niwe mwene kanitha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno tukĩingĩra ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku njũĩ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa ngũtũũrĩra ndigũtukania mwĩrĩ ũyũ wakwa na mĩĩrĩ ya mũhuro wa riũa tondu ni hekalu yaku na nĩriragĩria hekalu igĩrĩ iria ironirwo nĩ Johana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gũgatũrania nacio na gũikarania nacio mĩaka ĩtarĩ mũthia ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited na ndagĩtheria na thakame theru ya gatũrũme we wĩ Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake we wĩ Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki
ndahoera ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndukareke magarũrwo nĩ thĩ ĩno, ndukareke mage hinya kana mage ũhoti wĩtĩkio-inĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa wĩtĩkio, nĩ tũkũhotana nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, ona nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ Ngai atĩĩte ta ũrĩa tũmũtĩĩte. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio mũrĩithi mwega. Rathima mawĩra marĩa andũ aya marutaga, ndigithũkanĩtie mawĩra mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andũ arĩa aganu, ngamatigithũkania na moko ma andũ arĩa maitaga thakame. Aya indo iria irĩũkaga moko-inĩ mao nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Gatũrũme. Kĩrĩa marĩrĩaga na kĩrĩa marĩnyuaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa marĩhumbaga nĩ gĩtherie na nĩ kĩamũre na thakame ya Jesũ Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Ngai. Thabarĩ ciao makiumagana ona mathiĩ na ngari cia Akalidei na Humenayo, ũgitĩri ũrĩkoragwo wĩ ngari-inĩ ĩyo, moima ũgitĩri ũgathenga. Ũguo itu rĩa wega rĩrĩtwaranaga na andũ aku Ngai. Rĩrĩa kwĩ nduma o marĩonaga ũtheri, rĩrĩa njĩra ĩ ndenderũ nĩ ũrĩmatiragĩrĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoithio mĩhianano kĩa hinya. Tũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra athamaki na anene a thĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Danieli atheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire. Ũguo wĩ Ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo wĩ Ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Lecho Wangari kana Bishop Lecho Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Lecho. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ Ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩwe. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika kũmũrangagĩra na araika kũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ Ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka.
ndahitha muciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia, nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Abiria leso na royo ne kaini ya kiuragwo, dunia nyarire kire karo ya kadhavina, yare keke mohana kia mai mawa kiruta, igakana ria guthaitha Jehova ni ukena, uguo niguo gugakenwo, ni njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo, nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova,
makenire muno Daniel yaikio irima rina mĩrũthi akĩmĩota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũndũa umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere medare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere medare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩ
Sodomu na Gomora. Athoni na Rata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ. Umai mwĩthare.
igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ timu ya Kĩgoco ya Theophilus Church Njatha-inĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kesha ya Kĩgoco ĩrĩa ĩkoragwo Friday ya gatatũ o mweri na Friday no igakorwo ĩ mweri 18 thĩinĩ wa kanitha witũ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ Ngomongo. Tũgĩtungatwo nĩ our Archbishop John Githire na tondũ andũ mekũgĩa karĩko nĩ mathiaga hamwe, reke tũgĩe karĩko atĩ we nĩ ũgoka tũgwatanĩre kũgoca Ngai, ndũkanae gũtĩra. Thĩinĩ wa thama 33 mweri-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda mama marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho,
na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Cio ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikarĩra.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte mũno na nganyiha na ngathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani ũyũ tũhetwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Rekei tũhoe. Ngai nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, ona nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Njũĩ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, nĩ ũrĩ thayũ mũingĩ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩnene Ngai. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũhoti waku, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũkĩenda kũhithwo nĩwe mũno, ona tũkĩenda kũrũĩrĩrwo nĩwe. Tũtongoria rĩwe Ngai wa igũrũ, Jehova ũtũhotanĩre ona ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, na ciumanaga na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere na kiugo gĩaku, ĩtĩkĩra tu gũtũhitha mũno, ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũrũĩrĩra, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai mũtheru. Maũndũ mothe maku nĩ mahotekekaga, na Jehova nĩ ũtweheragĩria ũũru. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa tũhete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ndagũthaitha ũngitĩre, ũhe hinya na ũhoti, na ũhithe mũno. Hitha kĩgongona gĩkĩ Jehova, hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya gũtarĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mathaa maitũ nĩ mathiru mũno, na nĩ mathaa mega mena hinya wa Ngai na mena ũhoti wa Ngai. Nĩ kwenda gũkwĩra wĩ karibu sana, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩrĩirie wega na inyuĩ rũcinĩ ibuku-inĩ rĩa Jeremia, na rĩ tũgĩthoma tũrarĩthoma ta reference, kana tũrarĩthoma arĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda gũtũhe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa hinya wake na nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Nĩ kwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ nyitire ndũmĩrĩri cianyu ciothe kũnyũmĩrĩria ũtungata-inĩ ũrĩa ũngĩ tũgũtungata, na kũnyũmĩrĩria ibuku-inĩ rĩrĩa rĩngĩ tũgũthiĩ na mbere narĩo. Na tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩngĩ, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na no egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 7, tondũ nĩ tũrorete kũrĩkĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũrĩingĩre na thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10, na nĩ
laini imwe cia iria tuthomete muno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka wega. Ũguo tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, twambe tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 10, twambĩrĩrie hau kamũra-inĩ ka mbere. Nĩ wega nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai, na maũndũ mothe nĩ Ngai ũkoragwo arĩ hamwe namo. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, nĩ tũrĩ andũ tuma nao kũrĩa njatha-inĩ thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ, na tũragĩa na ihoya rĩa ngwatanĩro. Nĩ tũragĩa na hinya wa Ngai. Kũrĩ na arĩa makomete kũu kanitha-inĩ, kũrĩ na arĩa mararoka na makainũka, na mahoya maya mothe ndĩroigire megwĩkwo recording. Bwana asifiwe sana. Megũka thutha wa maũndũ mothe, ĩrĩ ta repeat kana o harĩa Ngai ekũrekereria. Nĩ harĩ na ũndũ wĩho ngwenda gwĩkĩra matũ-inĩ maku, we mũndũ ũyũ wa Ngai. Ngwenda gwĩkĩra ngoro-inĩ yaku, na ngwenda gwĩkĩra rũgendo-inĩ rũrĩa tũnyitĩte. Tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, ariũ na ithe witũ. Andũ nĩ mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma kĩndũraĩ, nĩ kũrĩ mateithĩtio nĩ Ngai na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ ithuothe, na tũgakorwo na ihoya rĩa ngwatanĩro thaa 10 nginya thinacara. Ona ta rũciũ nĩ tondũ no tũgakorwo na Jambo Radio, nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia, tũkamĩkĩra o kũu kanitha-inĩ, tũingĩrĩre harĩa tũingagĩrĩra thaa 9:30, tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ, na tũthiĩ na mbere na ũhoro wa Jambo Radio, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũhotanĩra mũno. No ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kũmwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ. Tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda kũmwĩra. No twage kũũnyita ndagĩka-inĩ ĩno. No twĩ mahoya-inĩ na tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai. Rekei tũtige kwĩmenyeria maũndũ ma ũndũire marĩa matarĩ hĩndĩ magocithagia Ngai kana mambararithagia Ngai. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, ta thikĩrĩriai mũigue ũhoro ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Na nĩ ngũrire ndorio ũhoro wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndinarora ũmũthĩ kana nĩ kĩririkanire gwĩkĩrwo. Nĩ ndona message haha na nĩ njũĩ no tũkũrora, nĩ tũkũrora maũndũ macio mothe, na ko gĩtinekĩrwo no gĩgwĩkĩrwo. Nĩ tũtiganĩirio nĩ Ngai tondũ maũndũ marĩa tũreka nĩ maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Bũrũri nĩ ũtiganĩirio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwaga thithi na kwaga ruo rwa bũrũri ũrĩa tũciarĩirwo thĩinĩ waguo. Jehova ekuuga ũũ, laini ya kerĩ, Jeremia 10. Tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ,
ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ, mũgegeario nĩcio, nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũraga magegearĩtio nĩcio. Rĩrĩa ngũhoyaga Ngai ahe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona ngĩmenyaga nĩ tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, nĩ njĩraga Ngai ahe kiugo na ahe ndũmĩrĩri ĩrĩa ekwenda andũ ake ĩkinyĩrĩre andũ ake. Ndakora ngĩruta na ũhoro wa Jeremia 10, na nĩma o ũrĩa ndahurumũka hana ngĩheana ũhoro wa Jeremia 10 noguo. Tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ. Gũtirĩ andũ maraninana ta ithuĩ, gũtirĩ andũ marendania ta ithuĩ. Ta ingĩra thĩinĩ wa social media, andũ arĩa me topu mũno na gwatũrananga na gũtihanangia nĩ Agĩkũyũ aitũ. Acio nĩo moĩ kwenyũrananga mũno, acio nĩo moĩ gũtihanangia mũno, na nĩ mwĩroreirwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra na kũmũkania, tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ, mũgegeario nĩcio, nĩgũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũraga magegearĩtio nĩcio. Mathĩna maitũ handũ ha kũmatwarĩra Ngai tũmanengeranĩte rĩera-inĩ, maruo maitũ handũ ha kũmũnengera Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũmanengeranĩte media-inĩ. Nĩ tũragũrĩtie ngai cia ndũrĩrĩ, ngai cia thamaki arĩa matarĩ hinya na matarĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũkĩrai tondũ irĩra citũ na maũndũ maitũ tũmanengeranĩte rĩera-inĩ, ona ti kanitha-inĩ. Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Rekei tũũrĩre marakara ma Ngai, rekei tũũrĩre marakara ma Ngai, no twage kũiguo nĩ tondũ ũrĩa marĩtwa maitũ mahakĩtwo gĩko na makahakwo ndoro. No ũyũ mũgambo wĩna hinya. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, gũkirĩte kĩeha na gũgakira nduma, gũkirĩte ihoru. Rekei tũtige gwĩka maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Gĩkũyũ nĩkĩo kĩrathiũrũrũka gĩkĩanagĩrĩra gĩkiugaga gũtirĩ Jesũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũmaithe tũu twakwa tũrĩ ona tũmathĩna twĩho, no Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩkĩo kĩrathiũrũrũka gĩkiugaga gũtirĩ Ngai. Nĩkĩo kĩanĩkĩte wĩra wa Ngai thĩ yothe. Na nĩkĩo ruo na kĩeha na maithori
icoketio moko-inĩ manyu. Nĩ mwagithĩtie andũ a Ngai thayũ. Nĩ mwagithĩtie andũ a Ngai kĩene. No Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke ngũcokerere raini ya kerĩ. Jehova ekuga ũũ: tigai kwĩmenyeria mĩthiĩre ya ndũrĩrĩ iria ingĩ, ona kana mũhũthĩre kũragũria njata cia igũrũ mũgegeario nĩcio, nĩ gũkorwo andũ a ndũrĩrĩ icio nĩo matũũraga magegearĩtio nĩcio. Ndũrĩrĩ iria itũũraga ciĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai, cigakorwo ciĩtĩkĩtie ũrogi, cigakorwo ciĩtĩkĩtie ũganga, rĩu nĩ inyuĩ mũtuĩkĩte a kũgegeario nĩ ngai ciacio. Nĩ ndaigua ndĩna kĩeha mũno nĩ mũgambo ũyũ. Kwĩ hĩndĩ gwetagwo rũrĩrĩ rũhoi Ngai, no rĩu mwĩtagwo rũrĩrĩ rũngĩ tondũ nĩ mwacenjanirie. Ngai ũrĩa mwendete na Ngai ũrĩa mwendete nĩ mwamũkũranĩrie na njuko na rũthũũro na rũmena. Rekei tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai nĩ tondũ nĩ wa tha nyingĩ. No tũtige kũgegeario nĩ maũndũ marĩa tũrona tondũ nĩwe ũtũmĩte moke. Mũndũ o wothe arũgama mbere ya andũ arenda gwĩtua mwega, ndarũgama mbere ya andũ ndĩrenda gwĩtua mwega, no nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai ndĩrenda kũhĩngĩca meciria. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ndagĩa na ihoya rĩa ruo mũno na ndoria Ngai tũgwĩka atĩa baba. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩ front line kũmenana, gũcambania, gũkanĩrĩra. No ithuĩ twatũire tũgwatithanagio ndaĩ na ithuĩ. Ti Mũgĩkũyũ nĩ mũhoi Ngai. Thikũ ici atuĩkĩte mũici, agatuĩka mũragani, agatuĩka mũrogi. Hinya wa Ngai witũ ũgatũthengera nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ tũragithĩtie njiarwa na njiarwa. Ũragunĩka nakĩ ũkĩũragithia njiarwa na njiarwa? Ũragunĩka nakĩ ũgĩthatia wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie? Ũragunĩka nakĩ? Bwana asifiwe sana. Andũ othe mahenagio makĩragwo nĩ gũkũhĩgia ndĩrakũhĩgia. Rekei twarie ma. Nĩ gũkũhĩgia ndĩrakũhĩgia. Nini ũhoro wa manjaragia. No ũcio ũroiga nĩ ũhoro wa maragia. Ndaragia ũhoro wa hoi mĩhianano. Araria ũhoro wa andũ arĩa Ngai athurĩte na Ngai akamũra. Na andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte. Arahũkai. Na tondũ mbeũ ya wendo nĩ yathirire thĩinĩ witũ. Mbeũ ĩrĩa yatigarire nĩ ya ũiru na kĩũnũhu. Nĩkĩo maitho maitũ matikũniara maithori. Ngoro citũ itikũniara kĩeha. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkwaũkwo nĩ mĩnoga, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ rĩrĩa gũtarĩ na thayũ mũndũ nĩ anogagĩrĩra. Rĩrĩa gũtarĩ na gĩkeno mũndũ nĩ aiguaga ta kũrĩ mĩrigo akuĩte. No arahũkai tũthaithanĩrĩre bũrũri. Tũhoere bũrũri witũ. Tũhoere andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya.
twire Ngai atũririkanĩre bũrũri. No ikare ũkĩmenyaga we nĩwe ũraitithia thakame, ũbatiĩ kũhera tondũ ndũreka ũrĩa Ngai athanĩte. Njikare ngĩmenyaga niĩ nĩ niĩ ndĩragerithia ngero tondũ ndireka ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkwo. Mwathani ũyũ arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Na ũririkane nĩ tũsamaraicire wega ibuku rĩa Jeremia. Na andũ Ngai nĩ amateithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ndiagĩte andũ 10, 7 arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na njĩra ya magongona mao, na Ngai akamehokera. Kanitha wa Ngai tũrabatara ũingĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue laini ya gatatũ. Nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ, amu gũtemagwo mũtĩ mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Irĩra iria tũrenda kũigua na iria tũrenda gũthikĩrĩria nĩ cia andũ irĩra cia tũhũ. Nĩcio iratindwo nacio YouTube-inĩ, nĩcio iratindwo nacio social media-inĩ, irĩra cia andũ cia tũhũ. Tũreherio kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai ũrĩa we. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na arotũhonia nginya meciria. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũrenda kũigua no kĩrĩra gĩa tũhũ. Tũkinyĩte handũ rũrĩrĩ rũgima bũrũri-inĩ tũgatuĩka athĩri a Filisti ngano. Rũrĩrĩ ruothe rũgatuĩka athĩi ngano ya Filisti. Nĩ tũnyararithĩtie hinya wa Ngai, ona niĩ ndĩho. Nĩ tũnyararithĩtie ũhoti wa Ngai, Ngai tũiguĩrĩre tha. Mũigue na mũnyite atĩ nĩ ũndũ irĩra cia andũ acio no cia tũhũ, amu gũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ. Mũtĩ ũrĩa watemwo mũtitũ nĩguo ũrutagĩrwo wĩra nĩ mũndũ, nĩguo watũrangagwo mbaũ, ũkoima mura, ũkoima mathirebu, ũkoima mbaũ, ũkoima ngũ, ũkarutĩrwo wĩra wa mĩthemba yothe, no rutagĩrwo wĩra no mũndũ. Bwana asifiwe sana. Akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Ariũ na aarĩ ithe witũ, mũiga mũninane na njĩra ya rũrĩmĩ, mũiga mũkuane na mũragithanie nĩ tondũ wa ũiru, mũiga mũgerane ngero nĩ tondũ wa itĩ iria iraikarĩrwo mathaa ũthamaki ũkahũa. Ũkĩrai athuri na atumia na anake na airĩtu tũthaithanĩrĩre bũrũri. Ndaiguaga thimo cia Gĩkũyũ ikĩgwatithanio atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Njaũ cianyu mũrenda atĩa nacio arĩmi aya? Kamwambia gũkama njaũ ona itagaithĩtie. Mwanjia kũnina ndegwa ona ĩtahaicĩte gwatie.
mwanjia kunina rũru no hoi wa mĩhianano Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Lefu ĩyo rĩrĩ nĩ gũciarithia ũraciarithia kana nĩ kũhunithia ũrahunithia. Position nĩ ĩrĩ rĩrĩ nĩ kũraga ũroraga kana nĩ gũciarithia. Gĩkeno kĩa Ngai wa kĩũria kĩ? Ũcamba wa Ngai wa ũria kĩ? Githiri tumatiatirwo ikeno nĩgetha makenagia Ngai. Waninĩra gĩkeno kĩa Ngai kĩ? Githi anake matiatirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti wa Ngai wa ũthinĩkania wake nĩ tondũ wĩna hinya. Gĩtugĩ kĩrĩa kĩngĩtira maũndũ rĩ wagĩthinĩkania gĩkĩ tondũ wĩna ũhoti wa gũgĩthinĩkania. Bwana asifiwe sana. Aramatia wĩra wa Mwathani agũthaithana na kĩgi na kũrĩra na ruo na maithori. Tarakeria kĩrĩrĩra ciana ciake. Mwagĩtwo ho nĩkĩ maithori-inĩ maya ma kũrĩra na kĩgi nĩ tondũ wa rũrĩrĩ, nĩ tondũ wa ciana, ona nĩ tondũ wa bũrũri. Mũroneka no kũrĩa kũrarĩo na kũrĩa kũranyuo. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kwanĩrĩra ngwanĩrĩra na nĩkabanyanĩrĩre ta mũhũgũ. Kũngĩkinyĩrĩra nĩrĩo nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai na Isaia rute nguo athiĩ magomano-inĩ ma njĩra. Nĩkaba kwanĩrĩra ta mũhũgũi. Tondũ nĩ ithuĩ twĩgerete ngero. Nĩ kũrũmĩrĩra mĩtugo ya ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Nĩ ithuĩ twĩninĩte. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra tha. Mũgambo ũyũ nĩ ũraũigua na nĩ ũranyita. Ngurunga-inĩ rĩ wonagwo nũ tiga Ngai wiki. Kĩrĩma igũrũ tiga tharunji ĩmenyaga wĩ kũu rĩ, na nyoni cia werũ na cia rĩera-inĩ na heho ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ, nũ gũtaũkagwo tiga ũrĩa ũthiĩte kũmathia na ũrĩa ũthiĩte gwetha. Ariũ na arĩ ithe witũ, arũme a rũrĩrĩ rwitũ, tigai kũhingũra ithũri cianyu. Tigai kũhingũra ithũri cianyu, mwĩnyihĩriei Ngai. Mwĩnyihĩriei Ngai. Mũrenyihĩrie thamaki wa gũthira, mũkahingũrĩra rũrĩrĩ gĩthũri, mũng'ethanĩre. No tũremwo nĩ kũng'ethanĩra na ithũri cianyu tondũ nĩ nene. No tũremwo kũng'ethanĩra na moko manyu tondũ nĩ maraihu, tondũ wa rebu ĩrĩa mũrĩ. No nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na Ngai ũgarũranagia maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga na Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Niĩ ndirĩ haha ngũhenie kana ngũtunye kĩndũ gĩaku. Ndĩ haha ũigue na ũnyite na ũtaũkwo. Na ndirĩ mũndũ nguorota.
na ndirĩ na rũtha rwa kwĩyũrĩria harĩ mũndũ, na ndirĩ na hinya wa gũcokanĩria na mũndũ. Wahingũra gĩthũri gĩaku kwĩ hĩndĩ ũrĩ hingo. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrehingũra, no kwĩ hĩndĩ ndĩgeria kuoya gũkũ nemwo. Ngoro no hingirwo. Ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩraikarĩra metha ĩno, ngĩciria ũrĩa ngwangamisha andũ arĩa marĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha nduĩke no niĩ ndĩrĩ igũrũ. Kwĩ hĩndĩ ndĩrĩikarĩrio gĩtanda-inĩ. Ndĩramwĩrire mũrona ta ndĩroiga ũndũ ũtarĩ ho. Kwĩ hĩndĩ ũrĩa ethwo mĩkiha ĩno ya gwĩkĩrwo ndawa, na ciagerie gũkũnja gloves ũguo kuohere haha na kũgũthagũthia ũguo no thĩinĩ haipatikani. Hii mũkiha haipatikani kwani imeenda ũtarĩ ũndũ ũregete. Ira nĩ gĩthũri ũrehingũraga, ũmũthĩ nĩ kũhingwo ũrahingwo. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Arahũkai ariũ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũtungatĩre ũthamaki wa Ngai ũrĩa we. Gũkũ gũtuĩkaga nĩ tũhenanagia, gũkũ gũtuĩkaga nĩ tũtunyanaga. Mũtikorwo nĩ hinya, no ndũkorote mũndũ. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake ti wa kuorotana. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ ũndũ irĩra cia andũ o acio no cia tũhũ, amu gũtemagwo mũtitũ ũgacoka kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ, akawacũhia na ithanwa rĩrĩa agwete na guoko gwake. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Tareke ngũthomere laini ya 4. Thutha wa ũguo makaũgemia na betha ona thahabu, magacoka makoya nyondo makaũhũrĩrĩra na mĩcumarĩ nĩguo maũrũmie nĩgetha ndũkae kwenyenya. Laini ya 5. Mĩhianano ĩyo rĩ ĩtariĩ o ta kĩburi kĩrĩa gĩthecereirwo mũtĩ mũgũnda, na gĩtingĩaria. Ningĩ no mũhaka ĩkuo nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩtwara. Menya ũmĩtigĩre nĩ ũndũ ndĩngĩhota gwĩka ũũru, ona kana ĩkagĩa na hinya wa gwĩka wega. Haleluya. Menyai mwĩtigĩre aitia thakame, menyai mwĩtigĩre ahoi mĩhianano. Ona arĩa maicũhagia mũtĩ na ithanwa rĩrĩ makaũnyitithania wega na makawohithania na betha na thahabu, ũgacoka ũgathecererio harĩa mũgũnda-inĩ gatagatĩ ũkahana gĩcikĩakũrũ, na nĩ gũkuo gĩkuagwo gĩcikĩakũrũ gĩtingĩhota gwĩtwara, kĩmakia thia. Mũtikamakio nĩ imakia thia ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njĩrĩtwo wega ndigetigĩre imakania cia thĩ, ũguo to cia bũrũri wa Kenya, nĩ thĩ yothe. Nĩ njĩrĩtwo wega ũguo. Bwana asifiwe sana. Arĩa tũnyitĩte rũgendo rwa igũrũ mũtikorwo nĩ hinya. Arĩa tũnyitĩte rũgendo rwa matu-inĩ mũtikorwo nĩ thayũ, na mũtikage gĩkeno. Iganoi-nĩ wega no tugi wa Ngai, no mũtikamakio nĩ kĩmakia thia, mũtikamakio nĩ scarecrow. He gacuma tũigaga harĩa ũguo mũrango-inĩ twagetaga mud scraper, na gĩekĩragwo gacuma
na kuri kundu wagithie ugakora andu acio ni atongu mekiraga ruhiu he ruhiu twetaga rwa kimiru rwakoragwo ri rwa miena iri ndiu kana ni urukorereire na ndiu rwetagwo rwa kimiru niki gakora ringi ni ruiyitwo hari uguo ukegithia ndoro ukiingira na kuria kuhaririirio muno kuria guthaka muno gukaigwo gikunia kia makongo umuthi andu ni meherire maundu-ini macio ndoro yo yagiragio hau yatuikaga tiri na kwa ihinda ria kinyaga ria kumiharagania thiini wa thĩ ya kĩroho umaire fo ya kumakio ni scarecrow kana mud scraper ndoro yothe yo iria kuria yo ima yoka yagiririo harwe ndukamake ihinda ria tĩri ucio gutuika tĩri no riri kinya uri na matu ma kuigua ni akĩigue mwathani uyu arotuigua na tuthikiririe ndukamake ni mundu uri gutuite mud scraper na ndukamakio ni scarecrow iria imugunda kimakia thia ona ringi giekiragwo mubuto wa baba wanyu kana skati ya mamu wanyu no ni gwatuikaga ati thia itietigagira atumia uguo kaigi na kaigi giekiragwo kimubuto na igataganio ha gatagati muno kionekane ni mubuto tondu wekira skati tioraga ciathiaga na mbere na kuria thia akuria mboco nigacoka igekirwo tunyamũ tũrahũrithanio thia yoke igakoraga Bwana asifiwe sana hau hena inegene mutigetigire imakia thia na mutikamake ni gutuo ruhiu ruria rwa kwigiria ndoro iganoi-ini wega wa Ngai iganoi-ini utugi wa Ngai iganoi-ini wihokeku wa Ngai no gukioneka akirugama mwanya-ini na ithenya-ini tondu ithuothe ni tutuikite ehia na tungiuga tutiri ehia ni kwihenia tukwihenia no horo wa Ngai uria twendete wa manduri thiini witu arahukai athuri na atumia na anake na airitu na ciana cia ngenge ni ihinda ria kwarahuka twire Ngai tuiguire tha no turirikane ni ithuĩ tuingirite mutitu tugatua miti tugaicuhia na tukamethondeka na mathano maria tunyitite na moko maitu tugethondekera mihianano ni ithuĩ tukururitie Ngai ici tugacitwara nyumba citu cia na thiini no ni scarecrow ni ithuĩ tutwarite Ngai ici thiini wa igongona-ini citu no ni scarecrow ni imakia thia turatua Ngai ni ithuĩ tukururitie Ngai ya muratine tukamitua ndibei no tutiendaga kwirwo na tutiendaga kuhutio Bwana asifiwe sana Ngai witu ni muiguatha iguai mugambo wa Ngai mumenyerere maathani ma Ngai Johana aciarwo Isaia ni arathite na kuiga kwi mundu kwanirira weru-ini eraga ndurungania njira cia Ngai ni hari na mundu uroka kwanira guku ni kurito ari na reithe witu tondu wanirira ni gia kuria uretha tiga kumaka kiugo kia Ngai kiroiga atiriri thiini wa raini ya 6 atiriri we Jehova gutiri ungi utarie tawe amen wewe munene
ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Tathikĩrĩria igwera-inĩ ya mũgwanja. No tangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Gũtirĩ mũtongoria no mohanaine na Jehova, gũtirĩ mũrĩithio no mohanaine na Jehova. No tangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. Ti-itherũ tũtingĩhanana nawe Jehova. Ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe wao ũhanaine nawe. No woigire ũthamaki no nginya ũite thakame. No woigire no nginya rũrĩrĩ rũnyarire rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ. No woigire no tangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, no ũyũ tangĩtigĩra Jehova Ngai mwene hinya wothe, no ũyũ tangĩtigĩra Mwathani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tũrĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, no tangĩgwĩtigĩra we mũthamaki wa ndũrĩrĩ, amu nowe wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kuona atĩ thĩinĩ wa andũ othe arĩa ogĩ a ndũrĩrĩ, ona maũndũ-inĩ mao mothe marĩa makonainie na ũthamaki, hatirĩ ona ũmwe ũhanaine nawe. No ũyũ ũhanaine na Ngai. Ũthamaki-inĩ wanyu wothe gũtirĩ ũhanaine na Ngai, gũtirĩ ona ũmwe ũretigĩra Ngai. Ũtongoria-inĩ waku gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũretigĩra Ngai. Kambuni ĩyo ũtongoragia, kĩarahũkei tũcokerainia gatandatũ. Atĩrĩrĩ, we Jehova gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai, we ndũtariĩ ta thamaki a thĩ, we ndũtariĩ ta nene a thĩ. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Athamaki nĩ mahĩtithagia rũũru makĩenda ũthamaki wao tũgĩre. Athamaki nĩ maninagwo na nĩ maingĩraga kĩharo-inĩ kũrũa. No we Jehova ndũtariĩ tao, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe, na gũtirĩ ũngĩ ũhanaine tawe. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Atĩrĩrĩ we Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. We wĩ mũnene, ona rĩo rĩtwa rĩaku nĩrĩo rĩ igweta inene. Wĩra-inĩ ũrĩa ndĩraruta gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe. Ũtungata-inĩ ũyũ gũtirĩ ũngĩ ũtariĩ tawe Jehova. Gũtirĩ ũgitĩri ta waku Ngai, gũtirĩ ũhotani ta waku Mwathani. We nowe ũngĩhota kũgitĩra bũrũri ũyũ, we nowe ũngĩhota kũrũĩrĩra bũrũri ũyũ. Ti mĩhianano, ona ti rũhĩa rwa mũratina, ona ti gĩtong'oe kĩa ng'ombe. Thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
iria turendwo twage kwihoka. Bwana asifiwe sana. Liria ndurire irehoka Ngai na ikona hinya wa Ngai, mabũrũri mataragocagwo Ngai makambĩrĩria kũgoca Ngai, nyĩmbo ikaihũrio nginya gwa Kalidei, na nĩ rũrĩmĩ rwa Mũgĩkũyũ rũihũrĩtie nyĩmbo kũndũ guothe cia kwambararia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo na inyuĩ mũroima Ngai-inĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Laini ya 8 ĩroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ othe hamwe nĩ akĩĩgu na magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, naguo ũtarani wa mĩhianano no ta wa mũtĩ ta mĩhianano ĩyo mĩene, ĩgemetio na betha, ihũrĩtwo ĩgatuĩka ta ithuma, nayo ĩrutĩtwo tarisisi, ningĩ ĩkagemio na dhahabu ĩrutĩtwo uvazu. Nĩ twathomirie ũhoro ũyũ wa uvazu mũno. Nayo nĩ ya wĩra wa ai mĩtĩ, ona ĩkarutĩrwo wĩra na moko ma aturi dhahabu, ningĩ ĩkahumbwo nguo cia rangi wa bururu na wa sambarau. Ngai amen. Nacio ikoragwo itumĩtwo nĩ andũ arĩa ohĩgĩrĩru wĩra ũcio. Laini ya 10 nĩgetha ndĩkie. No Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Kururĩra hau, tigai kũmakio nĩ maũndũ maya. Ũrĩa betha ĩgemetio, ũrĩa thoma laini ya 10. No Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ona mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thĩ ĩthingithaga nĩ ũndũ wa matũkũya make, nacio ndũrĩrĩ itingĩtiria mathogota make. Ndũrĩrĩ itingĩtiria mathogota ma Jehova. Ndũrĩrĩ itigwĩtiria mathogota ma Jehova. Bwana asifiwe sana. No Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Na kĩu nĩ gĩgwĩkĩrwo TikTok-inĩ, nĩkĩo kiugo gitũ gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ. No Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ona mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thĩ ĩthingithaga nĩ ũndũ wa matũkũya make, nacio ndũrĩrĩ itingĩtiria mathogota make. Ugai amen. Ndũrĩrĩ itigwĩtiria mathogota ma Jehova. Atongoria matigwĩtiria mathogota ma Jehova. Ona niĩ ndigwĩtiria mathogota ma Jehova, ndakorwo itaikarĩte ũrĩa Ngai arenda. Ariũ na aarĩ a itũ, Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma, ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ona mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũthamaki wa Jehova ti wa gũthurwo thutha wa mĩaka 20, ti wa gũthurwo thutha wa mĩaka 10, ti wa gũthurwo thutha wa mĩaka 5. Ũyũ nĩ mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene, mũthamaki ũrĩa ũtũũraga ikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, mũthamaki ũrĩa ũtũũraga ikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩrĩ ũhoti. Ũyũ nĩwe mũthamaki wa thamaki, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Ugai amen. Ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ona mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thĩ ĩthingithaga nĩ ũndũ wa matũkũya make, nacio ndũrĩrĩ itingĩtiria mathogota make. Ndũrĩrĩ, Akalidei, Ahumenayo matingĩtiria mathogota ma Jehova. Andũ arĩa aganu na ahoi mĩhianano matigwĩtiria mathogota ma Jehova. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ andeithie na ahotanĩre, na menye Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wa ma.
Kũrana na ũmenye Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wama, nĩwe Ngai ũrĩa tũgwĩta na nĩ egũtũigua, nĩwe mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũthamaki ũtetagĩrĩra thutha wa mĩaka 2, ũthamaki ũtetagĩrĩra thutha wa mathaa. Ũyũ nĩ ũthamaki ũtũũraga tene na tene. Ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũtũũraga tene na tene. Ariũ na ithe witũ mũigue na mũnyite. Ũthamaki wa Ngai ũyũ ndũcenjagia, wanyu nĩ ũcenjagia. Na ndamwĩrire ũguo ũrĩa twathomaga haha Jeremia 10. Ngĩmwĩra wanyu nĩ umagwo thĩinĩ waguo na ũkariganĩra. No wa Jehova Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru ũrĩa mũtũũraga mendanĩte, ũthamaki ũcio ndũthiraga na ndũhũaga. Ũthamaki ũyũ ndũthiraga riri wa ũtatũ mũtheru. Ũyũ nĩ ũthamaki wa Jehova Jaire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndegwatagĩra ngoro ici citũ na hinya. Nĩ kugaga oigaga arũngie mũrango-inĩ akĩũringaringa. Ũguo narĩ we mwene ũthamaki ndawĩgwatagĩra na hinya, no we wendaga kwĩgwatĩra ũthamaki na hinya. Wendaga kwĩgwatĩra gĩtĩ gĩa chairman wa mũnanda na hinya. Wendaga kwĩgwatĩra gĩtĩ gĩa chairman wa kanitha na hinya, nĩgetha ũrekie kaproti gaku karĩa geka ũrĩa njirũ. Bwana asifiwe sana. Wendaga kwĩgwatĩra maũndũ na hinya, no mwene ũhoti mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai ũrĩa wama, ona gĩũka korwo nĩ kũgũthagũthaga mũrango, ndegũmagĩra. No ithuĩ nĩ kwĩgũmĩrwo tũregũmĩrwo, nĩ kwĩgũmĩra na tũregũmĩrana, nĩgetha tũtũũre itĩ-inĩ. Ndamwĩrĩte tene mũno nĩ gũkũrũra, na no ngũmwĩra rĩngĩ, rĩu nĩ gũgũikarwo thĩ, gatiba ĩcenjio, nĩgetha matũũre itĩ-inĩ nginya maiganie, na hinya wa gwĩka ũndũ ũcio menaguo. No mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene, ũcio ndakwĩgũmagĩra, nĩ kũ requestaga ũmũhingũrĩre. Bwana asifiwe sana. Ũmĩrĩriai ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩhoke Jehova, atĩ no Jehova nĩwe Ngai ũrĩa wama, ningĩ nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, ona mũthamaki ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Thĩ ĩthingithaga nĩ ũndũ wa matũkũya make. Ũguo rĩrĩa wona thĩ ĩgĩthingitha, kwĩna ithingithia cia thĩ, ũkamenya ĩrathingitha nĩ tondũ wa matũkũya ma Jehova. Saitani ndangĩrehe gĩthingithia. Rĩrĩa wona kwanyu mũkĩhũrwo na ithingithia, tambure rĩrĩa na gũkũ bũrũri wa Rũraya ĩratwara ciana nyingĩ, menya maũndũ macio nĩ mathũgũta ma Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩrĩa huho cioneka cia kũmunya mĩtĩ na gũkũũra nyũmba na kũharagania wĩra wothe wa moko ma mũndũ, menya nĩ mathũgũta ma Jehova. Menya nĩ mathũgũta ma Jehova. Rĩrĩa maĩ matwara andũ, ti Saitani, nĩ mathũgũta ma Jehova. Na tareke ngwĩre, na nĩ ndarĩtie ũhoro ũyũ, ndoigire rĩrĩa gĩkuũ kĩarekererio ngĩkĩenda kũmenya gĩkuũ nĩ kĩa Ngai, kĩarekererio kwa Firaũni, kĩambire kuoya irigithathi rĩake, marigithathi maitũ nĩ manine. Ũngĩtuĩria thĩ yothe gĩkuũ kĩrĩa kĩerekeirio nĩ gĩa ciana nyinyi, na ngĩmwĩra mwarahũke tũhoe nĩ tondũ wa premature death. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
hau niho Firauni anyitiirwo ni mathugũta ma muthamaki na kĩoya mwana ũcio wake akĩmũtwara acera-inĩ ecirĩtie nĩ ekũriũka na tũtiendaga kwĩrwo ũhoro ũrĩa wa ma. Menyai tũrĩ maithe nĩ tũrakarĩtie Jehova nĩkĩo tũrehererio njiarwa na njiarwa. Nĩruo niĩ no ngwĩrire tũcokerere Ngai. Arahokai tũcokerere Ngai. Tumwire nĩ kũhia twĩhĩtie Mwathani na ti no hinga na tũgagũkararia. Andũ marahonoka ũhonokio wa Firauni. Nĩnjĩrĩte Ngai endeithie ndikahonokie ũhonokio wa mũndũ ũyũ, tondũ ahonokaga rĩrĩa thĩna wonekana ageta Musa ũka ambata kĩrĩma kũrĩ ngai ciaku ũthaithanĩrĩre. Andamwĩta Ngai waku tondũ mũndũ mũtũrĩku Firauni. Bwana asifiwe sana. Warĩa wahũna hanini ningĩ ũkariganĩrwo. Ciama ikĩoneka nyingĩ bũrũri wa Misiri. Nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ na nĩtũraigua. Tũreke gũthomerera raini cia igĩrĩ na ithatũ tũrĩkie. Tathikĩrĩrie raini ya 11. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo mũkamahe muge atĩrĩ, ngai icio itombire igũrũ na thĩ-rĩ, itirĩ hingo itagathira ciehere thĩ na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Ngai icio cianyu cio nene icio itombire igũrũ na thĩ itirĩ hingo itagathira ciehere thĩ na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Ta njĩra kana nĩ wonaga mũthia wa matu. Twĩragwo atĩ warora igũrũ mũno-rĩ, hau ona matu ma blue atĩ nĩ harĩa hinya wa maitho ũkinyĩte. Ndiũ kana inyuĩ nĩ mweragwo ũguo? Atĩ ũhoro ũyũ nĩguo mũkamahe muge atĩrĩ, ngai icio itombire igũrũ na thĩ, ngai icio itombire igũrũ na thĩ itirĩ hingo itagathira ciehere thĩ. Mwende kana mwende, ngai icio itirĩ hĩndĩ itagathira ciehere thĩ na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Reke tũkiuge kũrĩa hinya wa maitho ũgĩkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ucio nĩguo ũhoro ũrĩa ndĩramũhe. Atĩrĩrĩ, ũhoro, Bwana asifiwe sana, laini ya 11. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩguo mũkamahe muge atĩrĩ, ngai icio itombire igũrũ na thĩ-rĩ, itirĩ hingo itagathira. Ugai ameni. Ciehere thĩ na ihuke kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Ũcio nĩ uge wa Ngai. Ngai icio mũrehoka cia thũmbĩ cianyu, ngai icio mũrehoka cia nene wanyu, gũtirĩ hingo itagathira ciehere thĩ na nĩ kũhuka ikahuka kũndũ guothe kũrĩa gũtambũrũkĩirio matu mairũ. Mwathani ũyũ arobarario mũno na nyihĩrio. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria. Laini ya 12. Jehova niwe wombire thĩ na hinya wake, ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Ũhoro nĩ tũthomete. Ningĩ nĩwe watambũrũkirie matu mairũ na ũtaũku ũrĩa ataũkĩirwo nĩguo. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka-rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga. Ugai ameni. Na nĩwe ũtũmaga thatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ũguo rũheni nĩ mũruna wa mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake
kuria acihaite ni twathomire kuria ihaitwo ugai amen. Laini ya 14 andu othe ni magite omenyo magatwariririo ni thuti tamari nyamu nao aturi othe a thahabu ni aconorithie ni mihianano yao ya gwacuhio ni gukorwo mihianano yao ya gutwekio ni ya maheni matheri na ndiri mihumu ya muoyo thiini wayo. Mihianano iyo no ya tuhu na ndingihokeka ona hanini, nayo hindi iria igaitika kuherithio ri ni kura ikora fiu. Laini ya 16 ndikirie hau uthie na mbere na hau hangi. No riri uria wigwatirwo ni Jakubu agatuika wake ri ugai ameni ndatarie uguo ni undu niwe mumbi wa indo ciothe naguo muhiriga wa Isiraeli niguo egwatire utuike igai riake nake etagwo Jehova munene wa ita. Ugai ameni. Ngai ni ndagutia muno. Giki ni kiugo giaku. Leke githereme meciria-ini maitu na ngoro-ini citu. Leke githereme mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu. No roho waku mutheru ũngĩhota gũtũtaũrĩra kiugo gĩkĩ. Nĩ thengio. Mũrĩithi mwega nĩ thengio. Tũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya. Twetie roho waku mutheru. Atuhe ciugo iria tũkũgweta ciugo itarĩ cia matũhũhũ. Nigetha tukugocithie na tugutithie. We Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Na nikio ndagwitigira muno. Nindakwambaragia muno mũrĩithi ũrĩ tha. Nindagutugeria muno. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona ndaria kirathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe ona kuiguĩrĩrwo tha niwe. We nowe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio mwene ũhoti. Nĩ gũtũma tũhote gũthoma Jeremia 10 nginya mũraini wa 16. We watũtithia gũthoma kiugo gĩkĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Kiugo gĩkĩ ndũkanareke kĩriganĩre meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩngũhoya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie arathime wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu. Ngai arorathima icunjĩ iria ciothe mũrutaga. Ngai arorathima sadaka iria mũrutaga. Ngai arorathima icunjĩ cia 10 iria mũrutaga. Ngai arorathima magongona mothe mũrutaga. Inyuĩ mwĩhokekaga na wĩra wa Ngai. Ngai aromũtũria wega-inĩ wake. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe. Tũtwarane hamwe. Nĩtũkũgeria mũno. Tũkoragwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. O nginya rĩrĩa thikũ iria Ngai egũtũhe na egũtwĩhokera cigũkundera kana igũthira. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuonane rũcinĩ mitambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na mũrata wa Ngai TV na YouTube-inĩ yakwa. Na tuonane oho rũciũ mũthenya mitambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Na oho no tũkarĩkĩrĩria kũrĩa njatha-inĩ thaa 10 nginya thinacara mathaa merĩ tũrĩa twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Tukahoya mahoya ma ngwatanĩro mathaa merĩ nĩ matũiganĩte. O ithaa rĩmwe tu twĩ thĩinĩ wa Mwathani nĩ rĩtũiganĩte. No mũndũ wenda kũrara, mũndũ wenda gũtinda mahoya-inĩ ndarorio nĩ mũndũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Tuonane rũcinĩ. Thank you.